kuma mithako ya ngerekano ya gugusajamura ndothio kiria gaka ati ararorera rungu okuo nginyagia mathekania ma gwikira ngoro rugari yojo we mazi ukoe mweju na ndieriere takionekaga ndukahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Uria weira we mwenyewe uguo niguo gukorwo ndukareke mundu adefine uria wetagwo kana kuria uguthie. You know you are what you ingest. Koguo ngikothikageria maundu maria mothe orero kwanyu gutahana gutigakorwo ri guti handu ngithie. witikie ucoke uhinge matu uhingure maitho maku wone kire urenda gwika atia tiga kuona haha ona kuri urenda gwika atia Guthie gukinyaniria. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Maundu mothe ni mega. Kijal Niki kiuru urarira niki kaikuoneka uru ofisini. Acha baba niye ngoretwo ngeria na tocuthi muini na nitwohania hanini Ndukamake mwendo maundu ni mekwagira ningwaria na tocu na nyuo mucoke muikare thi mwaranirie maundu mothe ni mekwagira. Acha baba ti tha ici ni sori ni ndamuthumbura inyuĩ ni sori ti undu kairetu no ningi umenye aciari o ni mamakaga riria ciana ciao itaramera uria kurathi. reke niĩ ngacenjie. Nindiracokia ngatho maundu mothe ni mega Kijal ndari na uru. Asha riu Kijal ndari sawa ukauga ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma njigue atĩ thĩna nĩ ũngĩ. Kijal kari ke kiuru we ndurahurira thimu ona kana gucokia message we riu urenda ithuĩ tuiguane kana tuhitanie. Mawigwi maku matige kuhenia niĩ gikorwo reciria Kijal ekuriraga hari na undu ungi we riu thie waranirie nake. Haha nyua karia etoro nindiramenya ati we ni munogu no ningi riu umuthi hari undu uhanikite nitukaria rucini.
rũcinĩ baba atigagĩrĩra atĩ nĩ athiĩ kũgĩra iria, na niĩ ndionaga tarĩ wĩra mũritũ, no tondũ ndarĩ kuo nĩ hĩndĩ ndĩrona nĩ mũritũ. Niĩ no nginya njarie na Kinjara. Nĩhekũgĩa mũndũ ũkũnjĩra nĩkĩ gĩathi na mbere? We mami rĩu ta morie, nĩkĩ makũrũaga marũgamĩte bara rũcinĩ? Ngai wakwa, aca inyuĩ mũtikanarũĩre bara, mũkarũĩra nyũmba ta ũrĩa rirekaga, Nĩkĩ kĩũru? Wĩ sawa? Maũndũ mothe nĩ mega. Na nduetiga. Ũmũthĩ inyuĩ erĩ nĩ mũrũire? Ĩyo nĩ surprise. Rĩu inyuĩ erĩ mũtihohanĩtio ũmũthĩ? Hĩ, macio nĩ magegania. Sama, reke niĩ njĩre andũ othe. Nĩkĩ kĩũru? Rĩu Samari nĩonete ofa njega mũno. Ya gũbanga magongona na gũbanga mohiki na kũhũra mbica. Maretha andũ arĩa mohĩgĩrĩire mawĩra-inĩ macio mamatware nja ya bũrũri. Na mathigũkũ nĩ hĩndĩ maranjĩrĩria rĩu. Na Samari nĩonete kanya kega mũno na makamwĩtĩkĩra. Ũcio nĩ wĩra mwega mũno. Na nĩ kanya kega mũno. Na nĩkĩ atarathiĩ? Ndĩrathiĩ ndĩ wika. Gũthiĩ kũraihu na bamĩrĩ, kũraihu na Nandini, na mũno mami witũ. Niĩ ndiraigua gũthiĩ, ndiraigua gũtiga bamĩrĩ yakwa. Na niĩ ndirĩ mũkĩgu. Nĩndĩrona mbeca icio ciothe. Korwo nĩ icera ndĩrathiĩ kana thigũkũ kwaria manie nĩ ingĩathiĩ. No rĩu ĩno nĩ kandarathi. Andũ mathiaga kũraihu na andũ ao gwetha wagĩrĩru. Nĩ njũĩ. Andũ makwa magathiĩ gwetha wagĩrĩru. No nĩ mũĩ ndĩreciria atĩa? Niĩ gũikara na bamĩrĩ yakwa gũkũ nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩenda makĩria. O mũndũ nĩ arĩ maũndũ marĩa endete, na niĩ ũndũ ũrĩa nyendete mũno nĩ bamĩrĩ yakwa. Na rĩu niĩ nĩ ngwetha wĩra bata njikare na inyuĩ. No ndũkuona mbeca nyingĩ. Ndirabatara mbia nyingĩ. Samari wĩ ribaribe. Niĩ ndĩraria ma. Kavia ti andũ othe mamenya ũhoro wĩgiĩ kũgacĩra. Ndanona andũ aingĩ maumĩte kwao magathiĩ mabũrũri ma nanja. Magaka manyũmba manene ma gũikara. Magaikara maisha mega na magatiga aciari ao maikare tũnyũmba-inĩ tũnini. Mahũrage thimũ rĩmwe wiki, magoka rĩmwe mwaka, na mũtũrĩre wa bamĩrĩ ĩyo gaikara ũguo. Ona kaba wone mbeca nini na mũikare na gĩkeno mwĩ hamwe na andũ anyu. Na kũu nĩkuo kũgacĩraga wĩ na andũ anyu. Samari ũraria ũhoro waku. No rĩu ningĩ ũũ nĩguo ũma. We rĩu wĩna mũtũrĩre mũnene wa gũikara na bamĩrĩ yaku. No mĩaka ya gũtherema nĩ mĩnini. Korwo wĩna ũma na itua rĩrĩa ũratua. Gĩtũmi nĩ tondũ rĩu thutha wa mĩaka 5 kanya kau ndũgakona rĩngĩ. Na thutha woguo we ũkuona bamĩrĩ yaku ĩta mũrigo mũnene mũno harĩ we. No hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra nĩ ũheagwo gĩtĩo. Na rĩu mũndũ ũrũme ũrĩa ũhetwo gĩtĩo nĩ akoragwo mũkenu mũno na agakenerera bamĩrĩ yake. Nawe nĩ ũgũkorwo na gĩkeno. Niĩ nĩ ngũkwĩra thiĩ Samari, thiĩ mũrĩmo, ũthiĩ wone na ũthereme. Ona angĩkorwo we ndũraigua ta ũrenda gũthiĩ, ndagũthaitha we rĩu twĩre gĩtũmi. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Pragia kamomo gakwa. Nũĩ niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku.
Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni ma ni unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ingimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-inĩ yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ ũhũragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũhũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩhi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ithuĩ Samal tuikaraga handũ na tukarota. Tugetekie cukuru itu ya gũthũngũtha nĩ kũneneha. Ona tukambĩrĩria kũrota tukĩhingũra taũni ingĩ. Tukarota tũgĩka macũ manene mũno. Na tukarota tũgĩthiũrũrũka mabũrũri ngũrani. Na Samal gũtirĩ hĩndĩ aregaga gwĩka ũguo nĩ tondũ nĩ arenda gũthiĩ na mbere. Na nĩkĩ kĩratũma arege? Nĩ tondũ we ndarenda gũthiĩ na mbere atarĩ na mamu wao na cukuru ya gũthũngũtha. Nĩ ũndũ wa gacukuru kanini ta kau. Kavia, ugace gũthiaga na marũngo. Wetarora makambuni maingĩ. Manjagia ona kagaraji kanini. Angĩkorwo nĩ matheremaga ithuĩ tũkwaga nĩkĩ? Tondũ o nĩ mahĩtũkĩte mathomo-inĩ. No ti ũndũ wa gũthũngũtha tawe. Nĩũramenya thĩna ũkoragwo hana andũ ta inyuĩ. Mwega ithenya rĩanyu kũraga arĩa angĩ ngoro. Mũgacoka kũmatetia atĩ nĩ oru. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mwamoragire ngoro. Mũndũ ta ũcio angĩtherema atĩa? Na andũ arĩa etĩkĩtie mũno nĩwe marĩ mbere kũmũraga ngoro. Na bamĩrĩ nyingĩ ũguo nĩguo ciĩkaga. No mami witũ yatũrĩte anyitĩrĩire. Rĩu ta njĩra niĩ ingĩaga gũtherema atĩa? Nĩkĩĩ kĩngĩgĩrĩa ithuĩ tũtonge? Anupama, rora mũriũ waku. Ta mũrore ũrĩa arangũrĩra maitho ndamũkanie gũthũngũtha. Thĩ ng'ima nĩ gũgũthekerera. Nĩkĩĩ kĩũru? Ndakũreire mũtũrĩre-inĩ ũtindage ũgĩthũngũtha. Family. Hĩndĩ ciothe we waragĩrĩria ũhoro wa family. Samal we okorwo wĩna bata wa gũteithia family yaku, ĩtĩkĩra wĩra ũcio nĩgetha ũmateithĩrĩrie kũrĩha rũni rwao. Kavia. Rĩu nĩ itua rĩa Samal kwĩyendera. Kana nĩ egũtũteithia kana we ndegũtũteithia. Niĩ ndauga gũtirĩ mwana ona ũmwe wakwa ũgwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa kũringĩrĩrio. Rũni rũrũ nĩ rwitũ na Anupama na nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. We wambire ũkĩoya wĩigĩrĩrĩki na rĩu nĩ wogũkua mũrigo. Nĩkĩ? Tondũ ũguo nĩguo mũthuri abatiĩ gũkorwo agĩka. Tondũ ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki wake nĩgetha bamĩrĩ yake ikare mũtũrĩre mwega. Rĩu mũmenye mũthuri ũrĩa ũkoragwo akuĩte mĩrigo mĩritũ mũno. Rĩu we gũtirĩ mũthenya ona ũmwe endaga gũteithio wĩigĩrĩrĩki wake nĩ ciana ciake. Ona niĩ baba witũ gũtirĩ hĩndĩ endaga ndute wĩra ũcio ndĩ mũnini. Ndarutaga nĩ kwĩyendera. No thaa ici gũkĩrĩ na watho. Aca Kavia, kwa ihinda rĩrĩ twĩna thĩna. No gũtirĩ ũkũrutithio kĩa hinya. Nyina na ithe wa Samal nĩ mararuta wĩra. Nake guka wao nĩ arona mbeca ciake ciũkũrũ-inĩ. Nĩ tũkũhota kũrĩha rũni rũu. No niĩ ndigwĩtĩkĩra. Iroto cia Samal iharagane nĩ ũndũ wa rũni. Rĩu mwana wakwa ndegũtũteithia. Na ndauga ona niĩ ndigwĩtĩkĩra atũteithie. We watũraga ũnegenagia Samal. Niĩ ndamũnegenagia tondũ nĩ ndarĩ na guoya na mũtũrĩre wake. Ti atĩ rĩu we athiĩ agethe mbeca atĩ nĩgetha ndehe. Nĩ sawa, ĩka ũrĩa ũkwenda. Ndiramaka. Reke we agathũngũthe na ciana. Arĩhagwo 500 o mweri he mwana. Ui Ngai, inyuĩ kũrĩ irimũ. Inyuothe. Samal, nĩ ndĩrakũnyita ũrĩa ũrauga. Ona niĩ mwene ndingĩahotire gũikara haraihu na bamĩrĩ yaku.
no niĩ ndĩrakũria wambe wĩcirie wega kaira ũtuĩte itua rĩrĩa ũratua. Wahota gũthiĩ na mbere ũmenye ona niĩ hamwe na cukuru ya gũthũngũtha nĩ tũgũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno itũ athiĩ na mbere, bamĩrĩ yothe no nginya ĩteithĩke nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio. Na nĩ ndĩramenya atĩ rĩu Samal ona ũngĩkinya handũ thiĩ na mbere mũno, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtĩkĩra gũtiganĩria bamĩrĩ yanyu. Mami, kĩroto gitũ. Nĩ ũramenya Ngai nĩ atũteithagia kũhingia iroto, no nĩ hakoragwo na mĩkana. Ta igua maũndũ marĩa andũ makoretwo makĩaria ĩka wega na ũriganĩrwo nĩ mothe. Na maũndũ marĩa ũgwĩtigĩria no marĩa marakenia ngoro yaku. Ngoro yaku ĩngĩkwĩra atĩ hena wĩra wagĩrĩire gũkorwo ũkĩruta, we rĩu ũkaũruta, na hĩndĩ ĩrĩa ngoro yarega ũgatigana naguo. Matua mothe maku mabatiĩ kwanjia ngoro-inĩ ĩno yaku na makarĩkĩrĩrio ho. Anupama araria ma. Interview nĩ rũciũ. Watua itua no rĩu we wambe wĩcũranie wega. Itua rĩrĩa we ũgũtua nĩ rĩega kana rĩ rĩũru, niĩ ndĩ na ũma. We nĩ ũgũtuĩka mũhotani. Family no. Na ndiye kuhota atia ndi wika. Ni uguo tiga gukorwo na wagagu no nywe cai. Ngai ni egũteithia maũndũ mothe magĩrĩre na ũrĩa wothe inyuĩ mũgũtua mũhũrĩre guka wanyu thimo na mũmwĩre, na nĩ njũĩ nĩ egũkena mũno. Mũrũ wa maitũ ũcio nĩ anogete kuonaga niĩ ngĩka mawega ndĩika. Ona inyuĩ kagai maũndũ mega. Na inyuĩ rĩ mũtikoragwo mũrĩ athaka rĩrĩa mũrarũa. Koguo kuma rĩu mũtikanarũe. Nyanya ithondekaga tomato sauce na ndini na Samar magathondeka wendo. Mama, nĩkĩ kĩu? Yo, nĩ poem. Thikũ ici nĩ nyendete mũno ũhoro wa poem. Cikoragwo ciĩ njega. Ũngĩkomba mbeca no nginya ũgacokia na maciaro. Nĩ ma. Yeni, nĩ nyendete poem mũno na nĩ ndĩrona maciaro. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy winner vegetable oil 5 liters at 1,199 shillings. Fay toilet roll white 10 pack at 349 shillings. Fay toilet roll pink 10 pack at 349 shillings. Born 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Kajerai nĩkĩ kĩũru ciana ciakwa. Mami Wanjiru nĩ aregete tuongerere mwana ũngĩ. Nĩ aregete tũgũtue. Mami nĩ ndingĩongerera mwana ũngĩ twĩ cube. Ũkwenda atĩa mwana wakwa? Angũrĩre na njakĩre. Wakĩigua mũriũ. Na toburoti o yothe mami ndĩrenda kwa Amco Properties Limited. Ũkangũtware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ Ndĩia. Buroti ciao nĩ kũndũ kwĩna rami, macukuru, internet na aikari. Nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles, payment plan ya mĩeri 6 kana bank financing. Macerere ofisi ciao harĩa Gĩkambura
kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga atia kurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Kijal ndari aroka. Rĩu mũmenye hwaĩ arokirie mũnogu na arakoma na ndinenda kũmũthumbũra. Na rĩu maya nĩ mathaa batiĩ gũkorwo umĩrĩte kaĩ kũra. Ũmũthĩ nĩguo wĩ off. Ndorakia kũheire off atia. Niĩ ndĩraigua gũthi wĩra. Ũhoro wa rũcinĩ. Kwĩna ũndũ ũkũhanĩkĩire. Thimũ ya Ndorakia. Nĩkĩ kĩratũma kũhũrĩre thimũ? Hello, ũhoro wa rũcinĩ mũnene. Mũnene. Thank you. Akuhũrĩra thimũ nĩkĩ? Mr. Ndorakia ahũrĩra thimũ kũnjĩra nĩ anyandĩka wĩra kũrũgamĩrĩra project ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. No project iyo nĩ ya Kinjal. Ũrĩa ũrarĩ. Mr. Ndorakia we nĩ afuta Kinjal wĩra. Rĩ. Nĩkĩ gĩekĩka? No nginya hakorwo hena thĩna mũnene. Na nĩkĩo gĩtũmĩte Mr. Ndorakia mũbute no tukũ. Reke niĩ ngũmenyithie ndafutĩte wĩra. Na niĩ ndĩrendire gũtiga wĩra ũcio. Niĩ nĩ ndĩrendire gũtigana na project ĩyo. Na kuma kambuni-inĩ ĩyo. Gũtirĩ na thĩna Kinjal. Hĩndĩ ciothe andũ mangĩbutwo wĩra o maugaga nĩ manogio nĩ wĩra. Ona ni nĩguo ndĩreraga andũ. No gũkũ ithuĩ twĩ bamĩrĩ yaku. Na kwoguo no ũtwĩre kana nĩ gũbutwo butĩtwo. No we ndũkamake Kinjal. Kuona niĩ nĩ ndacokio wĩra kambuni-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndakũhe wĩra onokorwo no mũnini. Aca, thengio. Niĩ ndirenda kũruta wĩra kambuni-inĩ ĩyo. Kambia, ndĩrona nayo tige kũruta wĩra kambuni-inĩ ĩyo. Woi Ngai wakwa, wiru ningĩ nĩ wake. Nĩ ndĩranyita nĩ ũraremirwo nĩ project ĩyo. No nĩkĩ kĩratũma wĩigue wĩiru nĩ Mr. Ndorakia kũhe wĩra? Angĩkorwo hatirĩ na ũndũ ũngĩ mũnene, ndagũthaitha tiga kũnjiguĩra wĩiru. Gĩa mĩtugo. Rĩu Evan Lajo tangĩra Kinjal. Gĩa mĩtugo. Ũmũthĩ nĩguo ndĩrathiĩ ofici tũkonane na Mr. Ndorakia na njĩtĩkĩre kuoya wĩra ũcio. Onokorwo rĩu hena mũndũ ũkũigua ũru. Niĩ ndiramaka. Kambia, ndũgetĩkĩre kũruta wĩra ũcio. Karĩ kĩ? Kinjal, twĩre gwathiĩ atĩa? We tũtarĩrie. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Gũtirĩ ũndũ mami. Kambia araria ma. Njĩkĩte mahĩtia manene ofici na nĩkĩo niĩ ndafutwo wĩra.
Kijal. Were uniarahenania. Niki gitumi. We nĩ areka kwaria mbere itũ. Thiĩ ũmũkore ũmenye thĩna wĩha. Haya. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuk-tuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũkaũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũkawĩigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Muriega, Yetawo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. ngĩkũra ndera gwatirĩrĩ njeri we ndũkaraiha ũhanaga ta waigĩrĩirwo ihiga nĩ my aunts na my uncle harĩ mama witũ wanjĩraga atĩ ndonyi ndarĩ ndonyi ndiku mũno rĩu nĩ njũĩtire ho nĩ ciorire nĩ gũtinda ikĩrwo atĩrĩrĩ ndonyi nĩ ciokarĩ
Riu ndakurire menete muno gukona ndonyi na gukonde mukuhi ndeiragite ginya ndahoyaga mahoya ngera ngai ukihe maundu maria mangi mothe gucia na iguru nigetha ndaiharai ndigagwo kwirwo hingo ciothe ndi mukuhi koguo ni hari maundu mundu akuraga akiragwo kana ukeiguaga either ni aria magukuhiriirie kana ona society no riu ugakura owe kana witikitie maundu mau kana ugekora ati tondu ni urerwo we ndungihota ai undaiguaga mathabu kana ndamenyaga githungu kana ai undayo kwiyaririria ugetikia maundu mau no riu muthenya wa muthe turaririria uhoro wa riri gucenjia narrative gucenjia karugano kau weretwo karugano kau wiraga karugano kau karatuma ndugakinyukie makinya thiini wa muturire waku karugano kau karatuma ndungihota gwika maundu fulani ni undu karugano kau werirwo kana wiraga ri gatumire ucenjie mwikire waku wa maundu tarugo ni kuri andu matageragia maundu ukona ati mundu ucio ndageragia tarugo mawira ma computer ndageragia toni erirwo atiriri we githungu ndunginyita na ihenya kana we ndu githungu ni undu wa kwira na gwitikia uguo ri ugakora ati ona ndageragia mawira mamwe na muthenya wa muthe turenda kwaririria uhoro wa gucenjia turugano twiraga kana twiragwo iyo niyo nderetitu ya muthenya wa muthe na ngwambiriria na kumugeithia ndimwire muriega ngeithika ona we mitambo-ini ungeithike uge ndi mwega tondu ona nie ndi mwega na njitagwo njeri wa kama utafarira nireke twaranirie thiini wa studio tuna Gabriel Maina ni mutarani na turi na Catherine Wageshi na onake no mutarani na agenera twina thiini wa studio muriega bas reke twambiririe nderetitu ya muthenya wa umuthi na ngwambiriria na Catherine Wageshi nigetha ambe tuthathaurire nderetitu ya muthenya wa umuthi hindira twikarite giikaro-ini uguo tukiaririria maundu maria turenda kurehe kana ndereti ino ya turenda kurehe thiini wa studio ario maundu twagwetire na hindi na magweta tuthathaurire Mugikuyu auga uti mundu kunukaga ta ikunu koguo kuri haria umite kihumo kianyu andu anyu kuri haria umite na maita maingi ndukoragwo na karugano tuheagwo gukagua hanaga cucu hanaga urio twitwa hanaga ugakorwo ina karugano kau muturire uyu ri ungitikia maundu maria mothe ura ingest you know you are what you ingest koguo ngikothikagiriria maundu maria mothe urero kwanyu gutahana gutigakorwo ri guti handu ngithie hau ukinyete ndwagetio kuigua maundu kwionera maundu turi university andu meranaga nie ngikinyia 40 ngakorwo ritaite na ngaka kanyumba beach ndu ndikarage ku na miaka 40 umuthi ndimonaga mawira-ini makihu makinyuka Nairobi no riu ri kono watwikire staka wate at 40 ndio enda kurita ni gukuongia gikuire kana ukiurage nigetha ukue but wakinya 40 ugakora nduri onaki ukambiria rugendo ki changing the narrative tugwetere kaundu iguru ria ndereti twa muthenya umuthi ni gwenda kugeithia mwiroreri witu wa Inoro na togwa mwiro njitao Gabriel Maina hindi imwe ni ndendire ni ndacemanirie na muthuri umwe wi ngumo thiini wa thi wetagwo Ben Carson tacemania nake mucemanio-ini imwe kuria Switzerland University of Geneva ni ndamuririe kiuria tondu nie ni andimaga andu aria me mbere na nie ni nyenda kulink na andu aria me mbere tondu hata gucindanaga na nguru ugaga ati we ni uhotanire no ni nguru utengeranirie naki nayo Ben Carson ndamuririe atiriri ria ndagire na mweke wa kumugeithia na guoko the secret behind success tondu na tucenjia guku twenda tucenjia narrative ri urenda uvunje wehere thiini wa gikiro gitikitio kana kiragwo kana kiugagwo ajirire ungienda muturire waku wagire ni gwitigira Ngai aviaciria kiarire na githungu fear of God and determination maundu mau meritu na ndijitikanĩtie na maundu mariku maundu macio fear God wetigira Ngai we maundu maingi muno utangika na determination uri urenda gwika atia gwika koguo ndenda kuga uguo twerwo ni sister wa Geshire mwari umwatwiria atiriri matu maku mena nja na kanwa gaku kena nja kanwa gaku karutaga maundu maria me thiini waku no matu maku maingiragia maundu maria mekuingira thiini wake wa brain koguo ri wona woiga ne nguhotana matu maku ni maiguaga ati ne gwika atia maka record straight in your brain na koguo no anjia gucenjia
nĩ ũndũ wa ũguo ugire na kanua kau na kanua gaku kanua gaku thiĩ kũrĩganĩra twĩna thĩinĩ wa studio nĩ maũndũ marĩkũ negative narratives iria twĩheaga kana wanaigua kana kuma kũrĩa ũciarĩirwo kana kũrĩa ũikaraga ciaffectĩte mĩtũrĩre ya andũ kana onawe mwenyewe cikuaffectĩte? Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Mwaura kuma Mũrang'a Maragwa Mithi, na niĩ gwitũ rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ andũ matithoma rĩngĩ makinya form 4 kona ndi ũrĩa gũthia ndi kana nĩ wĩtĩkio kana nĩ gũbuatana kĩũndũ gĩkĩ gĩbuatanaga gĩgakinya hau na gĩgakinya hau mũndũ rĩngĩ akambĩrĩria family. No niĩ njugaga nĩ kĩrĩa mũndũ a record na meciria make na kĩrĩa we ũkwĩĩtĩkĩra na ũrĩa ũkũdetermine na gwĩka, tondũ monake mwana wĩkĩo ndaga mthambia njokire mũciari wakwa ngatho nĩ ũndũ wa kũndeithia go change this narrative, tondũ niĩ nĩ ndaugire ndigũkinya hau nĩ ngũcenjia nĩgetha generation ĩno ĩgũka rĩngĩ nao makahota gũthiĩ na mbere na gũpassiu. Ũguo niĩ nguga gũcenjia kumanaga na meciria maku na we kwĩĩtĩkia na gwĩtĩkia Ngai. Thengiũ mũno. Hamarĩtwo nĩ Kĩgoga Gĩcini kuma kũrĩa Mũrũka Kandara. Reke tuge ona aciari aitũ harĩ maũndũ rĩngĩ tũrĩ anini makoretwo magĩtũrera namo maria mo macokete gũbuataga nginya waumĩra. Tarĩu no wakora ũkĩrwo kwĩ mĩciĩ ũtabatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa stereotypes. Ũkerwo kũndũ kuanga nĩ kũrĩ njini, ũkerwo atĩ kũndũ kuanga nĩ kwa rogi, na rĩngĩ nĩ maigĩrĩra na ciarito matigĩtwo na kĩũndũ kiuma rĩo kũu mũciĩ. No rĩu wauma na gũkũ Nairobi wamenya maũndũ mo nĩ kũhenio wahenagio rĩ, rĩrĩa wainũka kwanyu mũciĩ ũgĩthiĩ ũgĩhĩtio gĩthanie mũciĩ ũcio na rĩngĩ nĩ wa brother ya baba wanyu, ũkerwo nĩ mamu wanyu gũgũthiĩte rĩu we nĩ warogwo ona wĩra wacoka no gũbutwo. Ndĩrecira stereotype icio cina aciari ona aciari nĩ machagiĩra mũno ithuĩ kwaga gũcenjia narrative na arĩa matigwo icagi-inĩ ithuĩ ũmena Nairobi nĩ ũmenyaga nĩ maheni no arĩa matigwo icagi-inĩ ũkoraga mũndũ wa mwathomaga nake ona tuĩka mũthuri na mũtumia ya mũtumia gadoka na kinya kwangania ũkorwo gwĩ kũũru. Thengiũ mũno, reke twambe tũthiĩ hanini nĩgetha twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ nĩgetha tumenye atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa, nĩ makinya marĩkũ ũgũkinyũkia nĩgetha ũcenjie narrative kana ũcenjie karũgano kau nĩgetha ũhote gũkinyũkia makinya ma gũgũtwarithia mũtũrĩre na mbere na ma gũkũguna. Tuthaka idaga tarĩ kũraihu. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. All right, listen up. Koala Cakes is on a mission. It makes our gums healthy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Haiya ikoretwo ĩ thabarĩ nene na rĩu Mawega Labs Limited nĩ kinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua malango. Nĩ tũragũcokeria ngatho we customer witũ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere no nyitanĩri mwega na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Ũhoro makĩria tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Kamenya ĩno ti nũgũ nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩtu maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nĩhotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩagerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ makona tondũ wĩna wathe rĩ anga ndũgĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku
munyitirire mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro nindariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make ugakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu ni ona nie mwenye ingikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu ni gwikora ekoraga etikie wathe tikwiremwo njitagwo Simon Kibe. Page tu ya Facebook nireke twaranirie yakwa nĩ Njeri wa Kamau na Inoro TV. Ungenda gutukinyira thie thiini wa page icio cia Facebook nigetha ututigire woni waku, utige rugano rwaku, utuhe karugano gaku ka muture nigetha utwire uhotete atia gucenjia narrative kana gucenjia karugano. Ni karugano kariku weragwo wi mwana kana wiritwo wi mundu mugima na riu ni uhotete gucenjia rugano ru nigetha ukahota kwihe rugano rungi tofauti na riu muturiro waku ucenjetie na njira iriku. Ni tugukena muno tugithoma rugano rwaku. Reke tuthie na mbere na nderecha mutheka kaundu kwendete kugweta na tithia gweta Ritwa rĩakwa njĩtagwo Miriam Njeri kuma Kangemi na ngwenda gũcangira njuge atiriri ona ni narrative ni affectete muno hau ha kukuhiha muno tondu ginya andu agwitu ni mahete karitwa by the way na matietekagia ginya ni ndakurire arafu njoke njuge atiriri njire ayuthi na andu othe ati uria weira we mwenyewe uguo niguo gukorwo ndukareke mundu adefine uria wetagwo kana kuria uguthie tondu we mwenyewe iratirire ndigweka yo makuri we thiini na hau naho ne kumate I won't be able to do this no mundu ngi akwira ri imprint mutu-ini waku uge ati ndikuhota gwika undu uyu ri niguo hau naho ugukorwo ndukuhota gwika undu ucio thengio muno reke nyambe njaririe andu othe akuhi Muthungu augaga atiriri the best things come in very small packages. Ungĩtua kũreherwo ka gold ring ri ũkũrehwo na kanyamu kaigana atia ngũkũ ati gũtinio ũtikamake ona ithuĩ tũrahite gũtirĩ ũndũ mũnene twĩkĩte. However narrative ũngĩrora na gĩkũyũ nĩ kuga nĩ karũgano na nũguo tũraigua ithuĩ nĩ karũgano kũrĩ karũgano kama kũrĩ karũgano ka maheni karũgano ka mũhuhu kũrĩ karũgano ga gũgwaka koguo rĩ tũtikuga narrative ciothe nĩ njũru tondũ nĩ kũrĩ positive narrative wa Njeri wakoraga andũ marĩruo no tonga koguo ĩmwe nĩ kĩ nĩ royal family matimenyaga mbeca nĩ ciathirire cia royal family koguo matigwetha ciao. You see, that is also a narrative. Na nĩ ũhoro wa mama akĩrĩ atongu no nĩ mũndũ nĩ abatirie kwethera kĩndũ gĩake. Njuge atirĩrĩ tofauti have a difference ya ngano ici oiguaga kuri ingĩgũteithia tondu yenyewe andu aria akũrũ ri kuri kaundu moĩ ona guo waigua kiuga kwa ghost ri no kuri kaundu iekete atia aiguite ka family iyo cia kumu dismiss ati we no oka Nairobi no ũngĩthiĩ ũkore nĩ kuri na kĩundu. However sieve njĩraga andu atirĩrĩ turugaga cai na majani na nikio gĩtũmaga tuike cai no tutinyuaga majani mariku twambaga gucunga majani nigetha utuike cai ona wende toirie gia na gicungi meciria-inĩ maku nigetha maundu mamwe ri ukauga ona kwa korwo gwitu guthiaga ona nona ri ni ngweheria handu hariku ni ngweheria handu haha ukaheo matuhu no ukamenya nie I am different na Bible yugaga o mundu wakitwo undu waku very beautiful made uri wiki koguo ri ona gukoro kwanyu tari kuri my friend utidake njira ati gwitu ri andu mati long life tugakimuria ri uguo niki mami akwire na 50 baba na 50 brother yake na 50 agiagucikia narrative iyo nake ikinya 50 ndake mafuata koguo ti akwaria maundu negative because it is from your mouth straight to God's ears. Positivity. Thengio muno twire ugukinyukia makinya mariku nigetha uhote gwicenjeria rugano ru we mundu kiumbe we mundu kiumbe undu wa mbere uria we studio na uratuthikiriria mitambo-ini ya Inoro niu ikarathi wandike ngoru ciaku na uria wendaga gutuika kana uria wendaga guikara wandike piu na wandike na karamu ndukandike na pencil wandike na karamu permanent uria wiriragiria gutuika tu uigere riu kuruta wira hena andu amwe mangenagia muno ho ingenda ithuothe tutuike ni ndiciragia horo andu ikundi igire thiini wa thi andu aria mathaka me timu na andu aria mathakaga ketwari horo wa Kenya andu aria mathakaga me timu na aria mathakaga me individual ni amarehaga ngoga nene bururi-ini ni aria mathakaga me
dhahabu iria turehagirwo airĩtu atumia na arume othe matũrehagĩra dhahabu nyingĩ mũno na silver macira nginya mabũrũri ma super power itwakinya timu citũ cia mũbira nĩ gũtira gĩcugweta marĩtwa rĩ ciathi hanene mũno cithiaga Kampala igacoka ihote ndĩrenda kuga atĩa wĩtĩkie ũcoke uhinge matũ uhingũre maitho maku wone kĩrĩa ũrenda gwĩka atĩa tiga kuona haha ona kũrĩa ũrenda gwĩka atĩa gũkinyanĩria nĩ mwanjigua tarĩu niĩ ndoimagaria my brother agĩthiĩ rũraya rĩ nĩ ndoimagarĩtie andũ angĩ tana na ndoigire atĩrĩrĩ ndoimagaria my brother ndikoimagaria ũngĩ angĩkorwo ti ngakorwo ngĩka atĩa na soon nĩ ndathire South Africa maita merĩ na ndiathiaga o ũguo ndathiaga mĩcemanio ya bata na ngĩthiĩ rũraya ndenda kwĩra andũ ethĩ atĩrĩrĩ tiga kwĩra na tiga na timu atĩ tũroigire tũrekire ikarathi uge ninye ndakwa chief K tandũ acio matengeraga magatengera agĩka practice ya iki akorwo nĩ kũrĩma angĩkorwo nĩ gũthoma na ũndũ ũngĩ still wa bata mũno thutha wa kwandĩka ĩtĩkĩra kuoya mabuku nĩkuo kũhithĩtwo ũtonga ũrĩa mũnene kĩ mũno makĩria ũngĩhĩtũkĩra street-inĩ cia Nairobi tarĩu nĩ hĩndĩ ĩmwe ndathoma ibuku rĩtagwo The Power of Positive Thinking gũtirĩ kĩndũ ũtangĩ own na no occupy gĩtĩ kĩrĩa gĩothe ũngĩciria nĩ ũgeka atĩa nĩ ndonire mũirĩtu ĩmwe watũraga gũkũ Nairobi mũhati aya metagwo kazi mtaani na ndeka muthia nĩ MCA kugekaga atĩa kũu ahataga rĩ athire gĩtuĩka kĩ so lekai tucenjie narrative individually tondũ hata ũtindũkĩtirĩka community no ndĩracenjia we mwene wacenjia rĩ ũgatuĩka kĩerere ndangĩrĩkia ithimagwo na maita matatũ anjĩrĩria thikũ 90 uge thĩinĩ wa thikũ 90 ndenda kwa nginyanĩirie ũndũ mũna wathima thikũ 90 ume hau ũthime thikũ 180 warĩkia hau ũthime thikũ 360 ciarehirwo nĩ mũtigaire Mwai wa Kĩbakĩ na ũgekora wĩ handũ hanene mũno ũgĩte na ũhota no hotani thengi muno reke tuke kuri agenire twino thini wa studio mundu uri na kiurie kiake kana mundu urenda kugweta kaundu thina mbere thengi muno nie njitagwo Kang'ethe wa Kimani kuma kuria Kiharo Mbiri tura ritagwo Ndikwe na nie ndina kiuria kuhusu he kaundu gako he narrative gako kuria gicagi tuge we no wagithomire no kirikia wega no gikiteithika no kiona wira warikia kuona wira ri ni uramukira mushara waku we no kuria muciiri kwina narrative we ga kuheo pressure ni aciari ati riu wambie gwaka no nawe ri ukoerera undu ucio no ukaona we na hingo ndukoretwo we stable na hingo ta riu tuge wina mieri 5 kana mieri 2 kuma ingira wira-ini no marakuhengere pressure atiriri aka na gwaka makauga atiriri ni urario no how do that marĩtwa nĩ Waithĩra wa Njoroge kuma mwena wa Moro no njende kuga atĩrĩrĩ gũcenjia narrative umanaga nawe we mwene we kĩrĩa ũkwĩra nĩkĩo gĩgũtũma ũcenjie narrative andũ acio magakwĩra hene ngerekano nini ya mũndũ endaga gwĩka kothi ũtangathi no rĩu rĩ mabrother make sister make mamũria atĩrĩrĩ nĩwe kwari Gĩkũyũ nĩwe kwari Gĩthũngũ nĩwe kwari Gĩthweri no yakiuga atĩrĩrĩ na mũkĩnjĩraga rĩ no nginya ndĩmũ prove atĩ no ũndũ no njĩke atĩa no njĩke na thaa ici mũndũ ũcio rĩ nĩ mũndũ mũnene mũno njuge atĩrĩrĩ he mũthũngũ augire atĩrĩrĩ itumbĩ rĩngĩatũka kuma na nja rĩ ndĩũragaga muoyo no rĩngĩatũka kuma na thĩiniĩ ndĩrehaga muoyo thank you ucio nĩ uge mwega mũno na tũgũtithĩria hau nĩgetha twacokereria tutirihe ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ Maria tukuhariri na orodha ithatũ ile ya kilimo, ile ya maendeleo ya barabara na stima na hiyo ingine, nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi inafanyika, na ikiharibika ya Nyeri hii mniulize mimi. Leo tuikare tuirorere andu makiria. Si lazima tukue ndani na tuletewe maendeleo yetu. Icera rĩa President Ruto kĩrĩma kwambĩrĩria na ciĩranĩro mũkũiko. Ona ũrũre na mbia citũ, ũyũ wĩra nĩ ũkũuma. Huyu mama aitwa Joy Medivo
Kwa mfano, yeye uhakika hawezi akiingia huyo kama mwenyekiti, kwa mfano, huyo ni Ruto kabisa. Hatuwezi. Jameni, Wani Chebukati was good enough at the time. Ciama cia mũng'ethanĩro kwenda gũkuruhanio wa mũranine wa makomishona IBC. SHA is available for guidance. SHA will work and SHA will transform the healthcare system in our country. Na Minister Duale kwiranĩra kũrũnga rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku, ũkũhihinya *811*278# no ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Wearerie kuigwa mũgithi wa kuinĩkĩrĩria kiumia ũgĩtelefone Joy wa Macharia na DJ Mac George tũgĩkũrehera aini ngũthi na nyĩmbo mwaki cia mũgithi. Rosia okĩrekia nyama yeru ũyũ ndingĩrekio na ngiura ya maru. Mugithi Night Show thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro TV na Inoro FM thaa 4:30 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 tũgĩkũrehera mwago ũtangĩtigithia. Imwe kwa imwe thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ ũtarĩ wona. See you on Friday. See ya. Mugithi Night Show, weekend yaku yanjagia haha. Tafarĩra ya wathire kũ Ngiko harĩa hothe ũrĩ na mũndũ wothe wĩna mwana ũrĩte mũthenya mwa mĩthenya Ngai nĩakamũrehe. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cera nyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Famĩlĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ ndĩmũcaragia na nginya meciria makwa. Ingĩmũria o harĩa rĩ acoke mũciĩ aciari meragata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Turarĩrĩria ũhoro wa gũcenjia rugano. Gũcenjia karugano karĩa karatũma mũtũrĩre waku ndũgathiĩ na mbere, meciria marĩa marahotomia ũthi waku wa na mbere, na meciria marĩa maratũma maũndũ maku mage kũgacĩra. Na tukauga kau karugano no nginyagia gacenjie nigetha mũtũrĩre waku naguo ũcenjie, tondũ maũndũ mothe mambagĩrĩria na meciria. Wagĩa na wĩtĩkio wa fulani, ũcio nĩguo wĩtĩkio ũcio ũgũciara ũndũ ũcio wĩnaguo, kana wĩtĩkio ũcio wĩnaguo. Nĩkĩ tũtirihe ndereti ya mũthenya ũmũthĩ, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ kana ona gũtiga woni waku kana na gũtwĩra karugano gaku thĩinĩ wa page citũ cia Facebook. Reke twaranĩrie Inoro TV kana ona yakwa Njeri wa Kamau. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti. Nyambĩrĩrie na geni na thĩinĩ wa studio matuhingĩre ndereti. Okay. Njĩtagwo Francis Mwangi kuma Mount Narok, na ndĩna kĩũria. Kwĩna arĩa makũheaga karũgano koru makauga we ndũgathi kũnene, ndũkona wĩra, ona kothio weka ndũkona wĩra. Nawe ũkang'ang'ana ũkahakikisha nĩ wacenjia karũgano kau na ũgatorania. Rĩu mwacemania nao wagĩrĩire kũmamũkĩra atĩa acio maugire ũguo? Woni wa mũthia. Njĩtagwo Catherine Gathoni kuma Nyĩrĩ. Ndĩna kĩũria, niĩ mũciari wakwa arenda hikio na thaa icio ndĩna mĩaka maybe ta 28, njikinyĩtie hinda rĩa kũhikio. Rĩu hakwa ti hake, hakwa rĩu ngĩka atĩa nĩgetha amenye ndirenda thaa ici, na ũngĩmwĩra
akarurumuka agathie aenda tu wethie we no mwaka uthie ume gwakwa riu ungika thengi muno muciari arenda nona nigikuyu kiega muno turatheka tondu ni rogo muragikuyu muciari arenda hikio ni muciari arenda hike reke tuthi na mbere na nderesi tugicokia ciuria icio igire ciorio wangeci nigetha tuhe woni waku wa muthia na ke Gabriel atuhingire ndereti tu twambirie nawe wangeci reke nyambe thie kuri Catherine nyina arenda hikio tondu no gukorwo riri nyina hikirio na miaka 20 kogwa ararigwo mundu wa miaka 28 ri ni ndu areka nyumba there is a time for everything na riu riko guthi ukirogota ithe tokinya ukigena relationship but ni kuri ka undu fataire gwiyuria niki kiratuma kwire no kinya ume nyumba yake no gukorwo ni arona ni umachuire ni wikire atia ko no wega utige kuona ni kuigatwo raigatwo uyuria atiriri niki kiratuma njiri uguo maybe I need guthie kwiyikaria ni ndwike more independent or whatever tokinyo hike however tugire mundu aheanaga kiria ri nakio angikwa akihikire na miaka 20 ndugukiona 28 no ikarite muno Catherine jokie kiuria kia mwana kioyu auga kuri mundu wa mwirie ndagatwika anything amount to something macemania makwira na atia you don't have to explain anything tondu wariri success ni yaragia ungiona mundu ati ndakiana rugano ngwika ndirekire ucio tigana nake riu success ye ari tia gutindoke handurugano mwire Ngai no ekire atia ni akurathimire no ndikie na kuga atiriri Jerry ngano gutiri hindi ikaga kuma hindi ya Adamu kinya hindi ya Gikuyu na Mumbi ngano iturite kuo save information you receive tondu the only thing you can ungitweka mundu successful na kwika undu uria we ungikukenia no ungiku raise up ni kumenya atiriri no kinya uri heo karugano ni juice tukiambiriria uti mundu kunuka gata ikunu kogwo ri ithe ndukire na karurigi no karurigi kau no weke atia no ugatue wiciragie nikio guthikiriria nikio ku internalize na nikio ukweherera andu aya ni ntukuagwo muno ni maundu ni undu wa kugeria kuiganania o mundu ari karugano gake write your own story no gwo ni go prarata no nyende muthome ibuku riu o decide muturire waku ri ukuya direction iriku aumire kundu na nike ugire ndakagia mwana because abirie kwa abuse ari na miaka 3 but look at the kind of person she has become ko karugano gake gatiagiriria agatwika ke mundu wa bata andika karugano gaku we mwene thegi muno ni gwenda kuga karugano kamwe gacenjirio ni mwathani Jesu tondu hey demwe mundu mwe witagwo Philip oririe niki kiega kingiuma ku Nazareth no ni kuimire riu ri wita Philip kana Nathanieli ndenda kuga atiriri weri tigana na ngano cia itura tigana na ngano cia Kenya tigana na ngano cia itura ria nyu county yanyu na kinaki rugano rwau rwaku we mwene no rwandike kuma haria ruri haria uri umuthi uyu wewe ha studio nayo ratoigwa we haria uri wari kya kurorora umenye we muhoi Ngai no twike determined ndiki ndirenda gwika na niki ndirenda gutuika one ni gwenda kuga muhinga namba 1 no ndo no njigua unduritie ngoro yakwa muno he maundu mamwe ari o muhaka uike mbere no muhaka tuke mundu disciplined aiko no muhaka cenjie na narrative yaku discipline juto sohi tuthigara tuothe andu acio othe muthia nao wewe mundu rume umenye hinde watwika wa gwikira kiongo gyaku njohi brain yaku ne kari muno ona aria mathomete to njunyu muri andu athomu ri murari uhoro wa software na hardware brain yaku ri kiongo giki tombo cio wi hau theine ri iyo ni hardware no theine gwikira butari mundu taukagirwo ni kioke ni okay software wona wekira kivi kiu kia njohi ate turanyuire turekire ugutura uririmeire hau kwa gucenjia narrative discipline 2 company ni he mwalimu na mwalimu ucio arari murata munene muno Inoro PMG Kamau ari mwalimu wakwa ndi secondary school na ndigeire atutigire muthenya uria oimire cukuru kuria ndathomaga secondary school agithi kwandikwo ni county government ya Kiambu ni atwirire undu ingenda igweke kuri andu ki othe atwirire devotion plus determination brings success which later brings happiness riu ri o mundu othe anginyita ciugo icio itire cioima thiini waku over 40 years ago ndi ndariganirwo ingira muthikiriria witu na mwiroreri witu twika determined era crowd move around towards your goal na ni ugakinya na ni ugacokeria
leke twaranĩrie gatho. Thengio muno Gabriel Maina, Catherine Wangeci genene tuma no thini wa studio. Niĩ ngĩambĩrĩria wĩra wa ũmemerekia rĩa mbere ndageria nderirwo wũirũ wakwa ndũngĩreka nyano TV-inĩ. Na rĩu tondũ ndiahetwo werũ rĩ ngĩmenya wewe wona wũirũ ndakwĩra yo TV no ngaingĩra. Rĩu nĩngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa na ngetĩra na ngakũngũĩra wĩra ũyũ tondũ rĩu ndaikara ũguo ndeĩtarĩtwo ngaigua ndakena mũno. Koguo onawe no ũkinyanĩria marĩa ũrenda gũkinyanĩria. Njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaragĩrĩria. Muriega, Njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy winner vegetable oil 5 liters at 1,199 shillings. Pay toilet roll white 10 pack at 349 shillings. Pay toilet roll pink 10 pack at 349 shillings. Born 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Mwegari ulire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakohutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bũrũri kabiro-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata maria meri mũthĩte matũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thande cia kiumia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.
Thengio muno mwiroreri haria hothe uri ugithie na mbere na kwirorera Inoro TV goko ithui hwaine ne twekenagira amu turutaga wiro twi timu nene muno na ni timu yendaine we uri thini wa bururi ona we wija ya bururi amukira ngeithi kuma kuri Kamau wa Kang'ethe ondo mwana Liz wa Ngari wa Wainaina niwe ciorona akiaria na moko na tukikurehera mohoro ma itha igima ma Inoro thaa ithatu ndaruga maharia turetirihira na turikorwo na mheshimiwa Kago wa Redia uria wari mubunge wa Githunguri thiko ici akoragwo kuria kwa bodi ya CDF na ukanigetha ona turore icera ria president riria riambiririo muthi icigo itiganite kirimaine ondo mwana rucio rwa kigina gia CDF haria hothe uri oringi ndakunyita kananda ukaribicha thini wa mohoro maya ma Inoro hwaine turambiriria haha na noho turerekereria Tony Tizi uharirie ki Maria tukuhariri Inoro thaa ithatu ile ya kilimo, ile ya maendeleo ya barabara na stima na hiyo ingine, nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi inafanyika, na ikiharibika ya Nyeri hii mniulize mimi. Leo tuikareze tuirorere andu makiria. Si lazima tukue ndani na tuletee maendeleo yetu. Icera ria President Ruto kirima kwambiriria na ciraniro mukoiko ona urure na mbia citu uyu wira ni ukuuma. Huyu mama aitwa Joy Medivo kwa mfano, yeye uhakika hawezi akiingia huyo kama mwenyekiti kwa mfano, huyo ni Ruto kabisa. Hatuwezi. Majameni, Wani Chebukati was good enough at the time. Ciama cia mung'ethaniro kwenda gukuruhanio wa muranine wa makomishona IBC. SHA is available for guidance. SHA will work and SHA will transform the healthcare system in our country. Na Minister Duale kwiranira kurunga ruhonge rwa ugima wa mwiri. Miario ya President William Ruto ya kugate akoretwo akirera mubunge wa Kiharu Dede Nyoro kiuteti netumurite nganja gatagati-ini ka muingi na atongoria makiuga riri ni igeria ria kuharukia Dede kiana ngingo o riria tunyukithitio giti giake ta chairman wa budgeti. Oho ningi seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyoto ni amenereirie miario ya President William Ruto akiuga ni ya kuhuruja. Victor Kenuthia no ratuhingurira mohoro maya ma Inoro thaa ithatu. Ndereti-inĩ ya nyũmba cia mohoro hwaĩ wa ira mũtongoria wa bũrũri William Ruto araugire akoretwo akirera na gukuria mũmbunge wa Kiharu Dede Nyoro kiũteti ndeto ĩrĩa ĩrumũrĩte mawoni. Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza kwa siasa. The last discussion I had with the president of the country was before October of last year. No naguo muingi wa Kiharu hamwe na seneta wa Murang'a Joe Nyoto nimekireire nganja ndeto eno na kuga uiguano wa Dede na President Ruto ni urikitie guthinikana no hana mai maitikite amu matioyagirirwo. Ndenda gukuria atiriri ko tararirikana Dede ena tamu igire bunge ukiuga ni wa momentaga wetau ena miaka eri akiingira bunge ria mbere wari deputy. Riu ni hindi uratuikire president ona ndugieterere ukinine miaka 3 ukiuga ni uramomentaga. No rugame president utwire uhusiano waku na Dede thaa ici ni uriku tondu ni tungironire Dede kou Dede ndo amutigaga handu ni tuonaga uria thiururukaga. Undu ungi urekirira nganja miario ya president ni kuona mbere ya icera ria president gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya Dede akoretwo akiruguria imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irerikana ni imwe president aragĩrĩirwo gũka kuruguria. Icera riake no tukumura ni acere na thiruke guothe tondu ni president wa Kenya. No ithuĩ gũka gũtũninĩra tũcaũ twitũ
tutiko tukinyitanira nake tiga kugucia mwana witu ndindi nyorodoro-ini ria we uri no tiga kunyitira kagoti ka ndindi ugezi ati nikaguguthambia. Mĩario ĩngĩ ya president ĩkĩrĩirwo nganja nĩ kuga atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president nĩetirie kĩmanjĩka kĩa mbeca cia mũigana wa mirioni 10 nyũtũ akiuga ũyũ no mũhuhu tu. Thengia ya ũguo icera rĩa president onarĩo rĩkĩnyũrũrio ta icera rĩrananga mbeca cia mũingĩ rĩrĩa mũingĩ wĩna maũndũ maingĩ ma bata gũkĩra kũhũra ũteti. Kĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. President William Ruto nĩeranĩire kwaga gũtirika gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũthiinĩ wa nambere rĩrĩa ambĩrĩrie icera rĩake rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na kwambĩrĩria na kaunti ya Laikipia na Nyeri. President Ruto ũrĩa ũkuanĩte na kĩheri kĩa atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru harĩ gũthũrima na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa nambere nĩaugire ona thengia wa mogarũrũku gũtabanio ũtongoria-inĩ wa thirikari yake gũtigĩrĩra ciĩranĩro cia mũingĩ nĩ ciakinyanĩra. Kamau wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno ya icera rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Kaunti cia Laikipia na Nyeri nĩcio inyitĩte ũgeni President William Ruto nduku-inĩ yake ya mbere ya icera rĩa kĩrĩma ũmũthĩ agĩthũrima waki wa thoko, waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ cia thirikari, waki wa irathi mathukuru-inĩ matiganĩte, ũndũ ũmwe na ũrugũria wa tabarĩra cia ũtambia wa thitima matũũra-inĩ. Tunaona hata kanja IG wetu yuko area hapa. President akioya mweke ũyũ kũrĩra gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa gũtigwo na thutha tabarĩra-inĩ cia ũthii wa nambere thutha wa gũkorwo atakinyithĩtie magũrũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mĩeri 6 kuma kũhagũrwo kũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Mimi mlinipatia kura nyinyi kwa hiari yenu. Kura yenu ndio tunatumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni waziri nikasahau? Ruto athiĩte na mbere kuga tabarĩra ciothe cia ũthii wa nambere iria ciambĩrĩirio hĩndĩ ya thirikari ya President Kenyatta na iria kũrugũria ciothe gũtirĩ rĩrũgama rĩrĩ nao arĩa marĩ athiriti a Gachagua makioneka kuororohia mĩrũgamo mĩritũ ĩrĩa makoretwo nayo kũrĩ president. Ile kazi mlinipatia ya kuhakikisha kwamba tunasimamia masomo ya watoto wetu, ile ya kilimo, ile ya maendeleo ya barabara na stima na hiyo ingine, nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi inafanyika, na ikiharibika ya Nyeri hii mniulize mimi. Ndio twathondekire thirikari ĩno. Leo tuikare twĩrorere andũ makĩria. Si lazima tukue ndani na tuletee maendeleo yetu. Naona thengia wa gwĩthema kũhutĩria mũingĩ ciĩgiĩ kĩrĩa gĩathathirie ndũgũ yake na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, mũnini wake Professor Kithure Kindiki nĩonekete gũkania ng'ethanĩri yao igũrũ rĩgiĩ gũcogera mũingĩ na kũmena thirikari ĩrĩa macagũrire. For us in this region, we want to copy the politics that Mzee Mwai Kibaki left us. Politics mzuri ya kusaidia wananchi, sio politics ya kuchochea fitina, vita na migawanyiko. Mnasema niunganishe watu Kenya ama mnataka tuendelee kutengana? Niunganishe watu wote, kina Mutai wakuje na wale wengine wakuje na kina Opiyo Wandayi hawa wakuje, tuungane sisi wote tujenge Kenya moja. Hebu nione wale anasema tuunganishe Kenya. Ona kũrĩ ũguo kĩũria kĩgiĩ tabarĩra iria arathũrima na gũtwarithia na mbere ta ĩno ya ũheani wa taitũ itũũra-inĩ rĩa Mwĩcwĩri, taitũ irerĩkana gũkorwo ciaheanĩtwo hĩndĩ ya kambĩni cia mwaka wa 2017 nĩ Uhuru wa Kenyatta igĩkĩra mageca icera rĩrĩ na mũthĩ wa mbere. Ilitubidi tutoe kesi makotini, walikuwa na political title, leo ndio umedeclare wako na title deed za Kenya. Tutigire ndambago orire yago wathi tura tutigane nayo na mutumia mũgĩ nderaga ikumbĩrĩire na mutumia mũgĩ nderaga hĩndĩ ya magetha tuikara thirikari-inĩ ĩrĩkũ. Mũthenya wa rũciũ president atanyĩtwo kaunti-inĩ cia Meru na Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma na Rumoro kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. President William Ruto rĩu ahana ta acenjetie rũthiomi na ciugo ciake arĩ kĩrĩma-inĩ ndereti-inĩ ĩgiĩ mũbango wa thirikari ya ũrũmwe na matanya mayo,
ũndũ ũmwe na itharĩkĩra kũrĩ athiriti ake a tene arĩa magarũrũkĩte na rĩu makahana thũ ciake cia kĩũteti. Ruto arauga atĩ mũbango wa kũnyitithania bũrũri ndũrĩ na itanya ona hanini rĩa kwamũka gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na arĩa moimĩte thirikari-inĩ ta Justin Muturi. Rĩu arauga ti ithayo ciremetwo nĩ wĩra, ĩndĩ no arata ake a hakuhĩ arĩa mararitũhĩirwo nĩ wĩra wa thirikari na angĩ ta a Ndĩndĩ Nyoro arĩa aũrithĩtie nguo kĩng'ang'a-inĩ rĩu aramanania ta arutwo ake a gĩthomo kĩa wathani na ũteti. Waweru wa Nyambura nĩ arĩ na ũthathaũri wa ũgarũrũku ũyũ. Nyuki Moriega mwathani agocwo. Mbere ya bangĩte icera rĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ, President William Ruto arakoretwo arĩkia cibaro wa igĩrĩ nditũ cia ũteti kũhagũrithia ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua thengia ya gũkana atĩ ndatoboketie guoko gwake mũbango-inĩ ũyũ, ũndũ ũmwe na kũgeithania na thũ yake ya ihinda iraya ũteti-inĩ Raila Odinga. Ngeithi na Raila Odinga ciabatithirio ta mũbango wa kũnyitithania bũrũri na gũcarĩkia mĩhaka ya ndũrĩrĩ. No athiriti erũ a President thabarĩ-inĩ ĩno makoretwo makĩonania ta mbaara ĩno arĩ ya kwamũka ndũrĩrĩ cia ngema iria cikoretwo cikĩnyũrũrio nenda-inĩ na rĩmwe nginya mĩcemanio-inĩ ĩhumbĩtwo rĩrĩ nĩ President. Hiyo mlima imeteleza na itateleza milele, na sisi tuko hapa na mlima ambayo ni imara, na niombe mandugu zangu wakubwa walio mbele yetu, ile Musalia Mudavadi amefanya ndio itakuwa kiboko ya hii watu. Sisi wote tukiungana mahali pamoja, na waambia we will isolate them, it will be us against them. No akĩhũndũkĩra kĩrĩma, rũthiomi na ciugo cia President cigarũrũkĩte na rĩu aroiga atĩ mũthingi wa wĩiguano wake na Odinga ti wa kwamũka rũrĩrĩ o ruothe na bũrũri wa gema nĩguo kagunĩka makĩria na ũnyitanĩri ũyũ. And I want to give you my assurance that no community is going to be left behind, no region is going to be left behind, no religion is going to be left behind. We are going to move together as one united prosperous nation called Kenya. Kwa sababu kuna watu wamesaliwa hapa lakini wanaishi Lamu, wengine wamesaliwa hapa wanaishi Rift Valley na Kisumu. We have one country, one people, one nation. No ihũndũka rĩrĩa inene riumanĩte na ũrĩa enyihĩtie akĩarĩrĩria andũ arĩa maumũkanĩtwo na ũteti-inĩ. Arĩ nja wa bũrũri wa ngema akoretwo agĩta ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua gĩthayo na mũndũ ũtoĩ wĩra. No ahũndũkĩra kĩrĩma, President atũgĩrĩtie Rigathĩ ta mũng'ethanĩri wake ũrĩa eharĩirie kũgaturumithania hĩa nake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ile mimi siwezi kufanya ni fitina na mambo ingine ya watu wengine huko kando. That one mimi sitaki. Sijui kama tunaelewana. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa na Rumoru, wakati mlinipatia kazi, si nyinyi ndio mlinipatia kazi ya rais? Si nyinyi ndio mutasahihisha mtihani hiyo baada ya miaka hii 5? Rũthiomi rwa ũthayo no ruo arahũthĩrire gũtarĩria ũrĩa ũrarĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi, no rĩu arerĩkana nĩ mũrata ũrĩa wathaithire President ahũthahũthĩrio wĩra. Ona Ndĩndĩ Nyoro, mũmbunge wa Kĩharũ ũrĩa wĩkũranĩire nĩ rekondi yake ya ũthii wa na mbere bũrũri handũ wa Roma, ahũrwo nguo nĩ athiriti a President mbunge-inĩ, rĩu arerĩkana atĩ nĩ mũrutwo mwega wa wathani na ũteti thukuru-inĩ wa President William Ruto. Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza kwa siasa. Mahũndũka ma President na njĩra ya gũthiũra ciugo na rũthiomi rwake nĩguo citũrane na rwandũ a matũra marĩa ararĩria ti ũndũ mũgeni. Kwa mũhiano, akĩng'ethanĩra na Raila Odinga atũire amwĩtaga mũthuri wa ndaĩ, no akinya kaũntĩ-inĩ cia rũrĩrĩ rwa Tholuo rũrĩa Odinga oimĩte na nyitagwo mbaru na njĩra nene, Ruto amũnanagia Agwambo, Prime Minister wa tene kana mũrata wa kuma hĩndĩ ya gũthondeka kĩama gĩa Icũngwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Kungi nakuo akiaria hindi ya kuheana wabici iria aratungataga minister kuri nyabara wa minister Musalia Mudavadi, Justin Muturi ni augire ni aretira aruti wira a thirikari akiwa ni makoretwo makinyitanira nake na njira igwete wira-ini wake. Nake Mudavadi ni augire thirikari igutigirira ati wira uria Muturi arambiriirie ndukurugama. Nobody had prepared any handover notes. It was fair that we prepared something, at least staff, senior staff under the PS Gadesha, prepared what it is that has been done, not just during my short tenure of 7 months and 15 days, exactly to 26th. Apart from handing over this report, he has also indicated critical pieces of legislation that ought to be undertaken. Thutha wa Minister Aden Duale kuoya matamu ma wabici cia ministry ya ugima wa mwiri, riu ni ahete Akenya mwihoko thutha wake kwiranira uria egwika eta minister wa ugima wa mwiri. Duale aruga mubango wa urigitani wa SHA ni ukwagirithio makiria ya uria urari hau kabere aundu mwe na kurunga kuria kuri na mathina ruhonge-ini ruru. Mwangi wa Wachira eno horo makiria. Minister mweru wa ugima wa mwiri aigirite wabici ino na matanya ma kwarahura ukinyaniria wa motungata ma urigiti kuri muingi na njira nene. Aden Duale uria woete matamu ma utongoria wa wabici cia ministry ya ugima wa mwiri kuma kuri uria urari minister wa ugima wa mwiri Deborah Barasa riu ni ageretia kuhunjia mwihoko kuri Akenya thutha wake kwiranira kwagirithia mubango wa urigiti wa SHA, kwagirithia utungata wa urigitani mathibitari-ini hamwe na kurunga kuria kuri na mihinga ruhonge-ini ruru gatagati ka maundu mangi. Let me begin with this assurance. SHA is available for guidance. SHA will work and SHA will transform the healthcare system in our country. Health products and technologies. As part of the universal health coverage, the Ministry of Health will embark on governance and finance reforms, which is already going on at the Kenya Medical Supplies Authority, KEMSA, to improve the availability of health products and technologies. Oho Duale ni agite na mucemanio wake wa mbere na arigitani a UHC aria makugomete nja ya wabici ya ministry ya ugima wa mwiri makienda kweherio gikiro-ini gia kandarathi mandikwo wira. Hawa viongozi wameniambia maneno ngapi? Permanent and pensionable. Na nimesema wanipe wiki 3. Kazi yangu, najua wengine wameniita bulldozer. Unajua bulldozer, hiyo jina mimi napenda sana. Bulldozer haijengi lakini inafungua barabara. Si ndio? Sasa mimi kazi yangu ni kufungua barabara. Ule atalete jam Ministry of Health, either atoke ama bulldozer yangu ibebe yeye. Deborah Barasa riu nake ni oete wabici ya ministry ya maria maturigiceirie. Thutha wa minister Aden Duale kuoya matamu ma wabici cia ministry ya ugima wa mwiri, riu ni ahete Akenya mwihoko na ciraniro cio Dorita akiuga ati mubango wa urigiti wa SHA ni ukwagirithio, na ho akeranira ati mundu uria wothe ukurugama eta kihingi cia ministry ya ugima wa mwiri ni akumweheria. Handu-ini ha Inooro TV de county ya Nairobi, njitagwo Mwangi wa Wachira. Atongoria a mung'ethaniro ni mekiriire nganja mutaratara wa kumba weru komishoni ya ithurano na mihaka, makiuga mutaratara ucio nduratwarithio na njira ya utheri na waragania. Matongoretio ni Kalonzo Musyoka, atetia ni maugire amwe aria mahungitwo ni athiriti a hakuhi a President William Ruto na murunawe Raila Odinga. Riu atongoria aya ni marutite mukana wa ni mekuhiuka igoti-ini agikorwo matigukuruhanio ucaguri-ini wa muikariri giti udumwe na ma commissioner ta uria kwaiguithanirio ni kamiti ya miario ya gibururi iria inanagio NADCO.
Ona mihango ya kuhunga aria maramereria matagiturwa kia muikariri giti wa komishoni ya ithurano na mihaka hamwe na makomishona atandatu etatirihitwo. Atongoria a mung'ethaniro ni maitiriirie mihango eno mai makiuga matire na wehokeku na uria iraterevwo, ukirikana President William Ruto ni agathikite athiriti yake na aria mari na uhigiriru wa maundu magaikio nja ona thutha wa gwikia mahoya. Ve manda muretwa Joy Midivo uria akubaniriria na kiama giake UDA ona ni umwe wa aria mateithuranaga mbara kana dispute resolutions thiini wa UDA. Kwoguo ni mundu wake wa bakubi agacoka akareta wakiri wake uria wamuciragira Hague Bwana Katwa Kigen. Atongoria aya moigite no muhaka mung'ethaniro ukuruhanio ucaguri-ini wa muthia uria ugakinyirio President William Ruto ta uria kwaiguanirwo kamiti-ini ya miario ya kibururi iria yaterevagwo ni Kimani Ichung'wa na Kalonzo Musyoka. Turamaririkania Raila te upinzani. Raila ni munyanyawe thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza. Kwoguo upinzani uria Ruto ariariria ni Kalonzo to ni andu aria mena parliamentarians na mundu uria riu na parliamentarians ingi thutha wa ODM ni Wiper. Kwoguo ariariria Kalonzo. Kalonzo ni wori cokaniriria upinzani bunge, acokanirie DAP na aria angi, acokanirie Jubilee. President agagukuruhania atongoria a mung'ethaniro ucaguri-ini moigite ni megutacukia makinya ma kiuteti na ma kiwatho. Riri Kalonzo oigite kwa gukorwo na njama ya gucerithiria mihango ya kumba IEBC weru niguo githurano gitikana tavanio. Kwa hivyo tuambie Bwana Ruto na Bwana Raila kama wao walio serikalini sasa broad based watawacha upinzani nje, hatutakubaliana na uteuzi wa mwenyekiti ajaye. Na tuna haki kwenda mahakamani. Ndio yo mutongoria wa kiama kia People's Liberation Party Martha Karua ni ataniri icera ria President William Ruto gitaruni kia Mount Kenya agitetirithia President ni mbeca cia muingi arananga na kwambika kampeni cia gatene iria hithanitio na icera ria kiwira. Arorora Kenya ni kina mbeca citu abenanagie ni mirandi na obvious ni campaign areka undu mo wa giconoko marakuwa andu na mbathi ingi marutetwo guku Nairobi ongigwa bandu araburirwa rubi ni timu iria umire Nairobi andu akuri arathi no kumwirorera magegete aretete andu akia kumuburira rubi akorwo we mwende Bwana Ruto na akorwo reciria bado we na mandate urakuwa njaguti ciaku cia kuthi gukuburira rubi niki. Martha erite President agirirwo ni gucoka wabici na kuruga maundu maria maratanga a Kenya ta ukinyaniria wa motungata maugima wa mwiri wa muingi kuhitukira mubango wa SHA ideti kuga ni ararutira a Kenya wira ari ngari iguru. Ngarari cia kumba weru komishoni ya ithurano na mihaka cia gucerithiria obi wa komishoni ino na makiria na kuima Kenya motungata ma mwanya maria matavanagio ni komishoni ino ta icigo itiganite cia ubunge na wodi iria ciagirwo ni gutavania ithurano cia njokero. Atongoria a mung'ethaniro magithingiriria matigwitikiria President William Ruto kumba kamiti iria ikumuguna we mwene handu ha kuguna bururi wi wothe. Ngiribotera Inooro TV de mucini munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thengio muno Mwangi wa Maina, riboti yaku niyo gutuha ihomo karia mbere mohoro-ini maya ma Inooro thaa 3. Muroreri ndugathi haraihu tondu he mundu wanjira atiriri gutu njiguira ritho nyonera. Tugicokereria University wa Nairobi kugumirwo ni thina wa mathiri. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utusherera wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunuka matũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa
uteti mwathanire wa kaunti naguo wa gatano ni ututaithagiriria matura-ini kumenya uria kurahanika mbeu njithe makei turura ndereti-ini njunge wega itari gatithio ona kana hangarata tutaithetie muno kwimenya horo urimi uge waku niguo uge witu amu otagikwa na mukungugu ithuĩ tũtiuma naguo tukwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. My favorite fruity, my favorite slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Kajerai niki kirusia na ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi cube. Ukwenda atia mwana wakwa? Agurire na njakire. Wakeigua moriu. Na toburoti oyothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited. Ukagutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere office ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visit ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuk-tuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana tuhurire thimo 0709 888 222. Ukawigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Nĩ twacokereria mwĩroreri studio na twĩna Liz Wangari wa Wainaina. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa University ya Nairobi marauga thukuru ũyũ wĩ handũ hacekema kumana na mathirĩ ma makĩria ma ciringi bilioni 13 marĩa macũngĩrĩirio nĩ Ministry ya Gĩthomo kũremwo kũheaga thukuru ũyũ kĩgĩna kĩrĩa ũbatiĩ nĩ kũheo. Oho thukuru ũyũ no ũgũmĩirwo nĩ ngucanio cia ũtongoria gatagatĩ-inĩ ka atongoria a thukuru ũyũ ta ũrĩa Alice Wangui wa Maina egũtarĩria. Kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo macerire University-inĩ wa Nairobi nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire thukuru ũyũ hamwe na gũtuithania ngucanio iria ikoretwo ho gatagatĩ-inĩ ka arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ. An institution cannot be run without following the laid down statutes and legal operations that operate an institution. So Chair, what is this university doing in this? Munini wa Chancellor Margaret Jesang nĩ atarĩirie atĩ thukuru ũyũ ũrĩ irima-inĩ iriku rĩa mathirĩ. Deal with the huge pending bills, including the staff pension component. Honorable Chair and members, the table below indicates the current and the historical pending bills at the University of Nairobi, the totaling about 13.585 billion. No kamĩtĩ ya mbunge nĩ yorotete arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩ kũhotoma kwa ikĩro na riri wa thukuru ũyũ. I have never seen an institution with so many cases, issues of litigation. So a lot of time and effort in noting that the institution is suffering from financial challenges. The university does not exhibit confidence in the manner in which it is being managed. No munini wa Chancellor augete atĩ akoretwo nduma-inĩ maũndũ-inĩ ma gũbutwo kwa aruti a wĩra thukuru-inĩ ũyũ atongoragia. Despite the fact that I had gone through the recruitment in the Public Service Commission and I was the best candidate, but they couldn't give me the finance. So when they merged, I was a culprit who lost the position. Even if there is a decision to fire a staff,
which is the correct office to communicate to the staff? Gũkũ kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa ĩroranaga na maũndũ megiĩ gĩthomo ĩkĩonania kwaga kũiganĩra nĩ macokio ma ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. Rĩu thukuru ũyũ nĩ ũkaĩire thirikari ona andũ a wendi mwega nĩguo mamateithĩrĩrie kũrĩha thirĩ mũnene ũrĩa ũmagũmĩire na ũrĩa waya gũtũma maremererwo kũhe arutwo ao motungata ma gĩthomo ta hau kabere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangũi wa Maina. Mathaa manini marĩa matigarĩte nĩguo icera rĩa President William Ruto rĩambĩrĩrie thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Aikari a kaunti ĩno nĩ mathingatĩte ciĩranĩro cia waki wa barabara ikorwo cikĩhinga rĩrĩ President egũkorwo agĩcera kuo o rĩngĩ. President arugũririe barabara ya Farisho gũthiĩ Kagumo nginya Kiamaina na ĩrĩa mĩeri 8 thutha ũyũ ĩtarĩ yambĩrĩria gwakwo. Gũkũ akĩranĩra milioni 100 cia waki wa barabara cia taũni yakagio, ũndũ ũrĩa onaguo ũtarĩ wahinga. Icera-inĩ rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Kirinyaga mweri-inĩ wa 8 mwaka mũhetũku rĩarĩ rĩmwe rĩa icera rĩrĩa rĩarehete mwĩhoko kũrĩ aikari a kaunti ĩno, kuona atĩ nĩ arugũririe tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria ciatanya gũkorwo irĩ cia ũguni, ĩndĩ gũkinyĩria rĩu tabarĩra imwe nĩ ciatiganĩirio. Barabara-inĩ nene ya Kagumo gũthiĩ Kiamaina ihiga rĩrĩ nĩrĩo rĩahũthĩrirwo kũrugũria barabara ĩno, no nĩ rĩatigirwo rĩhandĩte kuona atĩ ũrĩa wahetwo wĩra nĩ aumire mwena ũyũ. Ũhoro wa barabara nĩ atũtengeire mbeca na barabara ici itiathondekirwo. Tũtũraga rũkũngũ-inĩ gũkũ ũngĩrora street ici nĩ marima matheri, ona ĩrĩa ya Grape hata huko ndani ni vumbi tupu, nĩ rũkũngũ rũtheri in short. Rĩu ngwenda kuga okorwo nĩ aheire mũndũ wĩra ũcio na gavana witũ atarĩrie nĩkĩ maũndũ macio matekĩtwo. Aikari maugĩte atĩ maheirwo mwĩhoko ũtanyanĩire, kuona atĩ tabarĩra ĩno ndĩrĩ yakwo kuma harĩa yarugũrĩirio, gũkũ marĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya wa Jumatano nĩ akagwete ciĩgiĩ barabara ĩno. Taũni-inĩ yakagio mwena wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Dear President William Ruto eranĩire milioni 100 cia waki wa barabara cia taũni ĩno, ũndũ ũrĩa aikari gũkũ maugĩte atĩ ndũrĩ wahanĩka. Umetuwekea kwa bajeti hii milioni 100 ya kutengenezea hawa watu hizi njia ya mpito. Tunakushukuru sana, na najua yule ataweka mpaka stima, hawa watu waache kufanya biashara mpaka 6 alafu wanaenda nyumbani. Asante sana GK. Hiyo maneno GK amesema ya barabara ya hapa ni kweli, tuko na milioni 100 ya kutengeneza hizi barabara za kando kando, ndio hii town ikae kama city. Si ndio? Maugĩte atĩ makoretwo magĩtara hathara nene kumana na gũthũkanga kwa barabara ici, kuona atĩ marĩ na mwĩhoko rĩrĩa eranĩire ĩndĩ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ũndũ ũrĩ wahanĩka. Barabara ciakagio gwatuĩkĩte ni kũthondekwa na nginya ũmũthĩ ũyũ mbura yaura ko thĩna mũtheri. Tarĩu ũngĩkombora mburoti gũkũ kagio ndĩtegũkobitha kĩrogo kuma ũrakora bau ũguo baraganĩte, yani mburoti ciothe tondũ entrance ya maĩ makĩrĩa gũtĩkona ndũrĩ-inĩ njinjega. He mũthenya ũkĩte na mena MP witũ George Kariuki magĩtwĩrĩra atĩ nĩtũkuoywo milioni 100 cia gwaka barabara cia upgrade taũni ĩno itũ. Mũthenya ũcio gwathire tũtigana kuona nginya contractor na ĩmwe, tũtirĩ tuona nginya barabara igĩthimwo, tũkeyũria atĩrĩrĩ nĩ watwĩrĩire kaĩ tũrĩ tũraga o twĩrĩirwo tũtegwĩka atĩ. Na kuona atĩ atanyĩtwo kaunti-inĩ ĩno na nĩguo kũrugũria waki wa thoko ya Kagio, aikari marĩ ona mwĩhoko atĩ President nĩ akaririkana na nĩguo kiugo gĩake gĩtuĩke gĩa kũhinga. Tũgĩcokereria mathukuru ma secondary kwambĩrĩria kwĩharĩria kwamũkĩra arutwo a CBC mwaka ũkĩte. Oya kanya gaka twina special offer harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Mathukuru ma secondary marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria mĩbango yothe ya kwamũkĩra arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 10 mwaka ũkĩte. Moses Gige nĩ acerete thukuru-inĩ wa mũingĩ wa Devki Ruiru Kiambu, kũrĩa mathomo ma CBC mambĩrĩria gũkinyanĩrio ta ma arutwo gũbundithio waki wa nyũmba.
Thukuru-inĩ wa secondary wa Devki Roiro no wĩcirie arutwo aya marĩ wĩra-inĩ wa mĩako no ĩtĩkia kana ũrege gĩkĩ nĩ kĩrathi arutwo magĩthomithio kothi ya gwaka. Ici nĩ imwe cia kothi iria ciĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa CBC. Arutwo angĩ makĩrĩma na gũthomithio kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Mũrutani mũnene Joseph Keiro akiuga mathomo maya nĩ maraharĩrĩria arutwo harĩ mũrutĩre wa wĩra. Mathomo macio mothe nĩ tũkoretwo tũma-introduce-ĩte kũrĩ ciana citũ, na nĩgetha ciana ici rĩrĩa cigũkorwo igĩthoma mathomo maya mahote kũgĩa na skills iria ingĩtũteithia kũgĩa na rĩba thĩinĩ wa bũrũri witũ. Arutwo a mathomo ma science nao makĩheo mweke wa gũthundũra na gũthondeka indo citiganĩte. Ĩyo ya automatic briquette shower ĩrateithia mĩciĩ ĩrĩa matingĩhota gũkorwo na thitima marahota gwĩthamba na maĩ mahiũ. Project hiyo ĩciretwo na arutwo arĩa mendete society yao. Hizi ni ideas za wanafunzi hawa wa Devki na tunaendelea kuwashukuru tukiwahimiza waendelee kutia bidii. Na hii kazi yote sisi kama walimu tumetiami kwa kuchipanga kukaribisha wanafunzi ambao watakuja kidato cha tulikuwa na kidato sasa hivi tunaingojea grade 10 mwaka ambao unaokuja kwa mfumo wa CBC. Ede thukuru uyu ni ugomeirwo ni wagi wa kompyuta cia kuigana. Arutwo a mathomo maya makihatikana hari kuhuthira kompyuta. Theory no tugithomithie no practical igakorwo ina challenge na turamenya kompyuta kumenya kumihuthira ri ni kuga mwana wothe ahutie kompyuta ahote kumiakia ahote kumioperate na maundu ta macio. Riu gwakorwo kwina challenge nene muno tondu tukiuga ni tugwika practical ya computer ri no tugikire na shifts ciana igakigayano niguo mahote gwika na hau hakorwo hena changamoto. Arutwo a grade 10 makaingira secondary kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV thukuru-inĩ wa Devki Roiro na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Makiri ma arutwo kuma gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri ũndũ mũna mũna wa Nyanza nĩ mekũgunĩka na maĩ matheru ma kũnyua na ma kũhũthĩra thutha wa kwamũkĩra matangi ma kũiga maĩ. Mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ mũcango kuma kambuni ya Shabiki.com. Mũbango ũyũ nĩ ũhotithĩtie mathukuru 18 ma mũthingi ũndũ mũna ma secondary kuma kaunti ya Kakamega, Bungoma, Siaya na Busia kwamũkĩra o cukuru itangi rĩa lita 10,000. Nĩ ngemi na ndũhio cia atumia kuma gĩcigo kĩa Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega makinyita ũgeni kambuni ya Shabiki.com iria itugite mathukuru 18 na matangi o thukuru ikiamukira rimwe. Wanafunzi wataweza kupata maji safi kwa wakati ambao unafaa. Tutaongeza zile vituo, zile taps za kuchota maji zitakuwa nyingi. Igongona rĩrĩ rihanikite thukuru-inĩ wa St Maurice Muira rikihumbo riri-inĩ muikarĩri gĩtĩ wa bodi iria iramataga ciothi cia kamari bũrũri-inĩ BCLB Jane Makao, mutari wa president maundu-inĩ megie atumia Harriet Shigai hamwe na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Shabiki.com Fred Afune arĩa mahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ũtheru wa marĩa matũrigicĩirie mathukuru-inĩ. Still have children who are not able to go to school because they have to go fetch water. In this day and age, we need to change that, isn't it? We are donating 10,000 litre water tanks and sanitary pads for young girls. Because education should never be disrupted by lack of basic necessities. Many schools struggle with access to clean water, affecting students' health and learning. Similarly, many young girls miss school due to lack of menstrual products. Today, we change that. This remarkable gift not only addresses critical community needs, but also underscores our commitment to responsible gambling. Oho nirigucĩrĩirie aikari kuma matura maingĩ ma gĩcigo kĩa ithũĩro kuria magĩte na kanya ga gũcemania na Mũthekania Mwala. Gũkinyĩria rĩu mathukuru makĩra 50 kuma gĩcigo kĩa Rift Valley kĩa ithũĩro rĩa bũrũri na Nyanza nimo magunĩkĩte itanya rĩa mũbango ũyũ rĩrĩ gũkinyĩra kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Tũgĩcokereria athaki a Rising Stars gũthiĩ na mbere kwĩnora makĩharĩria mbĩtĩka cia AFCON. Oya
kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shilingi 450, Roman tile profile na shilingi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utosherera wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Rekereu Katwikia ritho uria thoko citu ciatinda. Muthi tukirora thogora wa indo citiganite thoko-ini, tugucera thoko-ini ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga, tukirora mathogora ma matunda na mboga. Makorobia ikoni ria kilo 90 marendio ciringi 1,800, namo marigo meru kireti ya kilo 14 makendio ciringi 420, matunda ma thakame kilo 1 makendio ciringi 100, mahumo wa thabibu njiro cirendio ciringi 150, nacio ndimo ikoni ria kilo 90 cikendio ciringi 3,800, maembe katoni ya kilo 25 ni ciringi 1,500, macungwa ikoni ria kilo 90 makendio ciringi 4,650, matunda ma passion fruit gakunia ga kilo 50 marendio ciringi 8,550, na mo mababai gakunia otakau ga kilo 50 gakendio ciringi 16,620. Inanathi rimwe rirendio kuma ciringi 40 kuringana na unene warĩo, nayo watermelon imwe ikendio ciringi 25. Na mo mathogora ma mboga mahana ta ũũ: broccoli kilo 1 irendio ciringi 100, nini ikendio ciringi 40, nacio nene cikendio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 80. Kabici nini cirendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 15, nene ni ciringi 20 nginyagia ciringi 30, nacio hoho gakunia ga kilo 50 cikendio ciringi 4,800. Karati ikunia ria kilo 90 ni ciringi 2,700, nacio Colgate kilo 1 cikendio ciringi 60. Cauliflower irendio kuringana na unene wayo, iria nini muno ikendio ciringi 50, nacio firifiri cia kanogo kilo 1 ikendio ciringi 45. Na uguo niguo mathogora ma indo citiganite maregariũra thoko-ini citu. Nie njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thegio muno muroreri ngicokereria gukorwo mwena uria ungi wa studio twina Dereti na Mheshimiwa Kago wa Lydia na wakiona ni arikitie gukinya ari mubunge wa kuria mwena wa Githunguri. No muthi uyu akoragwo ari independent director kuria gwa CDF. Ndugathi haraihu. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Raja, niguite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Iguo kũrĩ. Acia andũ arĩa nderĩte nĩngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco. Ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩmegũthondekerwo bei. O broti, 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ, kamwe. Warĩkia kũrĩha, magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7.
Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu tuna mugunda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oploti na title D yayo warike tugakuna title yaku Araniria na idue kugerera 0798-555-444. Na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tuhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tukahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Good, nĩ wega tũingĩre ndereti tũtirie mohoro ma Inoro thaa 3 nĩ ngũkwĩrĩte twĩna Mheshimiwa Kago wa Rĩndia arĩ mũmbunge wa itũra rĩtagwo Gĩthũngũri rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Mheshimiwa Kago wa Rĩndia wĩ mwega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Ndĩ mwega mũno governor. Nĩguo thengio. Ũkoretwo atĩa? Niĩ ndũrĩte o wega na ndĩkĩrĩ o kũrĩa Gĩthũngũri no tũrakĩrĩmania ngĩrĩmaga iria nĩguo Ogĩetereire ũrĩa gũgagĩtuĩka. Na nĩ manga iria rĩtiragũtwara ũru tondũ ndakũrora ũguo na nĩ njona mwĩroreri nĩ akuga-rĩ anga maũndũ marĩa ũreka gũtirĩ na pressure gũtirĩ na stress. Kamau wa mbere niĩ ndĩ mũgathoreki na hena rwĩmbo tũinaga thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra tũgĩe naguo na tũgĩe naguo mũno na nĩguo hoyagĩra mũikari wothe wa bũrũri wa Kenya tutige stress tutige maũndũ maingĩ twĩtĩkie Ngai na twĩtĩkie Ngai thĩna no wathira nĩguo ngĩoe kamweke gaka ngeithie mwĩroreri wa Inoro TV o harĩa arĩ nĩ njũĩ Inoro TV ĩroragĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nja wa bũrũri thĩ yothe ndĩkĩmageithie mũno na mũno makĩria tondũ mũndũ akĩrĩ o harĩa aumĩte niĩ nyumĩte kũrĩa Gĩthũngũri ndĩkĩgeithia andũ a Gĩthũngũri mũno na ngeithia andũ a Kiambu na ngeithia andũ a Mount Kenya ngĩgĩcoka gũgĩkinyia ngeithi kũu kũngĩ. Asante, karibu sana ngeithi icio handũ-inĩ hao nĩ ndaciamũkĩra na ngorĩmi ti mũru ũragũtwara atĩ ũrĩmi na nĩguo kwĩna mbura kĩũgu? Kamau gũtirĩ wĩra ona ũmwe mũndũ angĩrutĩra ũkorwo wĩ mũru bata nĩ ũmenye wĩra waku kothi yaku ũmĩtungate na wĩiganĩre harĩa ũrĩ. Yaku nĩ kũrĩma ng'ombe? Niĩ nĩ nĩmaga ng'ombe cia iria na ndiconokaga ngiuga ũguo Kamau ũngĩngora ndĩ kũrĩa na gumboot na hurumbarũ na rĩmwe ngĩgĩkama ũngĩkora ndĩ mũgũnda ndũngĩmenya na nĩ ũndũ ngenaga mũno Kamau ngĩrĩma. Thengiũ Mheshimiwa. Na kwĩ President William Ruto okĩte Gĩthũngũri na akiuga atĩ ona nĩ mwendagĩria nĩ haiba
tumori twega muno na riu ne ndona ninge president no egucoka o ringi tondu icera guku central ndio wita mutongoria ungikorwo na matanya mariko icera-ini ria president wa mbere nyambe njuge atiriri kuri uteti ni kuri uteti na ni kuri urata na gikuyu tugaga ndugu nie nyambe njuge ati President William Samoei Ruto ni murata wakwa ni personal friend na nateithania nake maundu maingi muno na nikio wauga ati ana kagwa kwa kugura ngombe ucio ni uhoro wa madinge kana na ona to kugura ona guthie kurora uria ngombe iria kigurire gwa kuria cihana uria irathie na mbere uria iratungatwo koguo twi ndugu ni murata wako neguo riu ni aragioka tiari umuthi atinda kuria Laikipia na kuria mena ya Nyeri rucio ya gukorwo kuria mena ya Kirinyaga na Embu ona Kiambu kwanyu mheshimiwa Kagwaredia no eguka muratanya ki murita atongoria murita aikari aguku Kirima-ini wa mbere njuge Kamau nieti ni ethuritwo kuria itura ria Githunguri ni kuri mubunge na agithuritwo ni ikari ya Githunguri na koguo hindi ria ngokorwo ngeria haha ndiraria takago na wakeri ni ndikiri arata na arumiriri akwa tondu ona ni ukiwi andu a Githunguri matigithuire tondu na mwaka wa 2022 kura iria maheire ni kuri abunge maingirire matangiona kura ta icio no mekuria bunge tone mahete makiria ma kura 31,000 andu metikanetie nawe makiria ma andu 31,000 ti andu ingitiganiria ni andu hingo ciothe njiguaga hari andi ingihota gwika undu ungimakenia ni gujegio ni gukorwo ngika na muno makiria uhoro wothi wa na mbere wa itura ria Githunguri na koguo twena itanya inene muno na Kamau nyambe ngwire mugikuyu ugire atiriri mugeni ni ruwi nie ona korwo ni umuthi ndoka na ni kone ndirakihotete guka gabere mwito wakwa kuri andu a Mount Kenya ni tunyite president ugeni na njira iguru muno na Kamau tondu wa maitho tu wa ruthiomi no onire Laikipia uria kuhana no ona Nyeri ona aria hihi marahanaga tama gikorwo matekwenda gukorwo makihutithania na president ta murata witu Mwalimu Kahiga governor wa kuria Nyeri nonire ni umerire na gwata president ugeni na akiari uhoro wa development na gwire Kamau article 31 ya constitution ya bururi wa Kenya ni ohete president mahinya macio mothe one ikamuhe hinya ati niwe head of state niwe head of government na makiria maundu mau mangi mothe ni symbol ya national unity koguo ona korwo ti development president aroka ni etikiritio guthie bururi wothe wa Kenya gaturi gothe ga bururi wa Kenya ena kihoto gikatiba gucera guthie identify na andu acio na maririo gwa marageria akamera ati Kenya ni kindu kimwe neguo thank you muno mheshimiwa Kagwaredia mundu eja yondu ni onaga maundu maingi muno miaka ire na nuthu kuma wa wehera utongoria wa kuria kwanyu Githunguri wonete maundu magiterefo ati andu menjira-ini kana ni marora njira nie ni gwenda kwamba kuga undu umwe ona korwo ni mubira urahurwo tiga thirikari iratwarithio ona korwo ni mubira urahurwo uria kama ututhia kwirorera kiharo mubira uhuragwo mungiaga kuingiria bao kiria ya mbere half time nigwitagwo ndungiuga ati tondu gutinaingiranio bao ati half time ino ingi second time ati gutire bao igufungwo no ukorirwo wi mundu to uria mubira uthakagwo na korwo ni siasa no korirwo to uria siasa ciikagwo na korwo ni development no ginyo to uria development ciikagwo ni kuri wabe umenye Kamau ati President William Samoei Ruto tu urari president tamu irathirire koguo ni harare na kindu gitagwo transition kuma thirikari-ini ria irariho guka thirikari-ini ino ingi nigetha ugie na mibango na ministers aria woka nao ri ni andu eru matirari thirikari-ini PSS aria woka nao ri ni andu eru matirari thirikari-ini akorwo ni government agencies iria ciekuo ri ni njeru ni andu eru moka directors ona ni ndi director mweru koguo ri no nginya maheo ga time ga gwika atia ga gwibanga
ugibanga ri mwaka ugeka atia ugathira ni hindi turakinya kibindi kia mbere kia half term ya president na niĩ nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ Kamau one nĩ ngwamba gũcokeria president ngatho tondũ nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria president nĩ mũndũ ũngĩhũrĩra Kamau thimũ na niĩ ndinoka atĩ kũmũgana tondũ Mount Kenya nĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ na akuere thimũ ũmwĩre na akwĩre nĩ ndaigua na Kamau niĩ no ngwĩre maũndũ marĩa niĩ personally nĩ ũndũ wa andũ acio aingĩ mũno mathurĩte kũrĩa Gĩthũngũri matũmaga ndirikane wega ũcio manjĩkire ngauga akorwo nĩ barabara citũ citarĩkire nĩ ngwarĩria president cirĩke akorwo nĩ thibitarĩ twakire na hĩndĩ ya regime ya Uhuru nĩ arutire wĩra mũnene mũno akĩndeithia thibitarĩ ĩyo yambagĩrĩrio nĩ county government makĩremwo President Uhuru Kenyatta akĩnjĩra nĩ tũgwaka thibitarĩ ĩyo na ĩkĩgererio thĩinĩ wa jeshi ya bũrũri wa Kenya nĩyo yakire kinya harĩa kinyĩte niĩ nĩ njarĩtie na president ũrĩa wĩkuo thaa ici na assurance yake nĩ atĩ nĩ tũkũrĩkia kĩ thibitarĩ barabara akorwo nĩ ĩyo ya Ruiru Uplands na nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Kamau kwĩna mbeca cironekanire ũrĩa president aragĩkire 177 billion sorry about 43 billion or thereabout ciroka thĩinĩ wa Kiambu County ũngĩka percentage that is about 24% ya mbeca icio ciothe cirokire ciroka cikirie pending bills ya project iria ciothe cikwamĩte ndakwĩra thĩinĩ wa Mount Kenya region for 24% ya mbeca icio which is about 40 something billion ciroka thĩinĩ wa Mount Kenya ĩrĩa ĩna county 10 17 billion point 17 billion is account ciroka county ya Kiambu kurikia project iria cirugamite ya mbere ari Ruiru Uplands road twina barabara ciarĩ kũrĩa Komuthai twina barabara cia mau citarĩkĩte mbeca icio na ndakwĩra ndĩna ũma kĩũria ingĩkorio ti mũikari wa Gĩthũngũri tondũ ndauga ndi representaga andũ a Gĩthũngũri representaga andũ othe a bũrũri tondũ ndĩkĩrĩ director wa CDF ndĩra represent Kenya yothe koguo no njarie na ũma na wĩigĩrĩrĩku ati project icio nĩ cikũrĩka na mbeca nĩ nyoneku thengio mũno nĩ okaga nĩ kũgweta wĩ director kũrĩa wathire ũrĩ independent director nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũtoĩ moci mwaka gwarendia kũu nĩ kũwathire ũgĩtuĩka director ũrĩa yatha independent director nĩ ta kuga atĩrĩrĩ bwana Kamau tukorwo tukĩrĩ directors aingĩ kũrĩa kwa NGCDF na other government agencies nĩ gũkoragwo na directors nĩ kũrĩ direct kwa mũhiano thĩinĩ wa NGCDF nĩ mũramenya mbeca icio tũheagwo nĩ treasury koguo rĩ nĩ tũkoragwo na representative director umĩte treasury wa gũka kũrũgamĩrĩra PS wa kĩgĩna wa treasury under planning koguo no tukoragwo na director umite wa planning state department of planning ono wamenya maundu maria maingi muno tukoragwo tugika na mbeca cia CDF ni uhoro wa gwaka mathukuru ni uhoro wa kuheana bursary koguo no nginya tukorwo twina director ungi uroka kurugamirira Ministry of Education kana PS wa education koguo ni tukoragwo na directors maumite thirikari-ini na ni tukoragwo na directors angi na ni ho riu nie category iri andi aria makoragwo ati murarugamirira muingi na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ ndĩ director wa CDF wa NGCDF ndugamĩrĩire muingĩ kuma county 10 cia Kĩrĩma ngĩingĩra nyingĩrĩgio nĩ county tarũ nyingĩrĩtio nĩ county 10 cia Kĩrĩma ngĩmarũgamĩrĩra no ndaingĩra ngĩruta wĩra nĩ muingĩ wothe wa Kenya muingĩ wothe wa bũrũri na njĩra nguhĩ mũcima tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kaũndũ gaka ndaiguĩte ta kũrĩ na ũhoro wa kweherio kana kũninwo kwa wĩra ũyũ wanyu rĩ no nyende ũtherie hau na rĩu rĩ ũkarora na kũkagwa rĩndia ucio ni uhoro wa manakorwo wanjĩtĩkĩria no njoke hĩndĩ ĩrĩa CDF yambĩrĩirio mwaka wa 2003 mwambĩrĩria kana mũndũ ũrĩa mũthugundi wa uhoro wa CDF
nĩ mũhecimua wa kũrĩa Olokarau wĩtagwo Karũe na mũhecimua ũngĩ wĩtagwo Jimwa Ngwenyi nĩo mambĩrĩirie mwaka-inĩ ũcio wa 2002 na no ngwĩre Kamau hĩndĩ ĩyo mambĩrĩirie mbeca iria ciaheanagwo thĩinĩ wa CDF thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe wa Kenya itiakinyaga ciringi bilioni 2 ũmũthĩ ũyũ this financial year ya 2024-2025 mbeca iria tũgũkorwo tũkĩhe kana iria tũrahe ambunge thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ bilioni 54.7 ngwendaga wambe wone ũrĩa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa CDF kĩongererekete na njĩra ya igũrũ mũno no nyende gũkwĩra na itekũhũra county devolution itekũhũra counties no ngwĩre ũngĩthiĩ o ward thĩinĩ wa ward iria twĩnacio 1,400 me kĩndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no wone wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ CDF na mũno makĩria nĩ ũthiaga warora wa county ũkawaga ũgakorwo nĩ ũberetio nĩ wĩra wa CDF koguo ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ atĩ CDF ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthira CDF hĩndĩ ĩyo yakĩambĩrĩirie na gũgĩthondekwo watho hĩndĩ ĩyo twakoragwo na constituencies citarĩ nyingĩ ciakoragwo ci 210 constituencies watho ũcio wathondekwo nĩ wekirwo amendment mwaka-inĩ wa 2007 tũgĩũka nĩ ũririkane nĩ twagĩire na the new constitution na gũkĩgĩa na separation of power mahinya makĩgayanio mamwe magĩthiĩ thĩinĩ wa county mangĩ magĩtigwo thĩinĩ wa national government koguo nĩ gwekirwo amendment ĩngĩ 2013 ya CDF na that amendment yekwo rĩ kwĩna andũ mateng'erire igoti-inĩ na magĩthitanga CDF na gũgĩtuĩka ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkuo na mweri 20 wa ĩrĩ 2015 cira nĩ watuirwo wa kuga CDF ĩthire na makĩheo mĩeri 12 ya gũkorwo mawaindĩte up kambuni ĩyo na ĩthire no nĩ mahotire cira nĩ wahotire gũcokio riko na wacokio riko arĩa makĩrĩ kuo rĩ nĩ mahotire gũthondeka watho ũngĩ kana act ĩngĩ nĩ act ya 2016 na act ya 2016 nayo rĩ no yagĩire na challenge ĩngĩ na ĩgĩtwarwo igoti-inĩ nĩ mũtumia wĩtagwo Wanjirũ wa Gĩkonyo na cira ũgĩcirwo na ũgĩtuo nĩ Justice Kimondo na yarĩ 3 bench judgment Justice Kimondo na Thande I think ũcio ũngĩtagwo Justice Abururi kĩndũ ta kĩu na gũgĩtuĩka mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩirwo wa gũthondeka watho ũcio wa CDF Act 2015 ndwarũmĩrĩirwo kũringana na mũtaratara na watho wa gũthondeka act koguo rĩ itua rĩrĩa rĩratuirwo mweri 20 wa kenda 2024 tũrerwo tukihingika wira uyu by mweri 30 wetandatũ 2026 wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩthira no rĩrĩ tondu nĩ twapirire kana body nĩ yapirire ona bunge no mapirire na koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩdiscuss the merits and demerits no hena kĩndũ gĩtagwo facts nĩ tondũ nĩ fact tũtingĩcicenjia no ngwĩre atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ mũno senate rĩ matongoretio nĩ senator nĩ speaker of the senate na majority leader wa senate nĩ matwarire cira nĩ maumbĩkire cira kũrĩa Supreme Court naguo kũrarĩ mweri 21 wetatũ ũyũ wetatũ ũrathirire 2025 igoti rĩa Supreme Court nĩ rĩratuire rauga atĩrĩrĩ mũbango na mĩtaratara ĩrĩa yathondekire watho kana act ya CDF nĩ warũmĩrĩirwo koguo rĩ ĩga contradict itua rĩrĩa rĩngĩ na koguo na njĩra ĩyo rĩ ngona hope ngona atĩrĩrĩ cira ũyũ na ithuĩ tumbĩkĩte wa kũ appeal ndiũĩ no akorwo nĩ fact cikũrũmĩrĩrwo nĩ nguona tũgĩsucceed no nyende na njĩra nguhĩ mũno njĩre ambunge arĩa makĩrĩ kuo gwa kahinda gaka metĩkĩre twĩkĩre CDF act
thĩinĩ wa constitution nĩgetha ĩtige gũtũra ĩchallenge-agwo maita maingĩ. Asante, thank you muno mheshimiwa Kagwa Lady Scott gikanini muno tuthiaga ihenya itharire rĩa thaa 3 tutanarĩkia nĩ kwenda gũkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũnyitĩte president witũ agoka Kiambu muthenya wa Juma akambĩrĩria kũrĩa rari acoke oke Gĩthũngũri na tũmũnyitĩte mbaru na nĩ agathiĩ harĩa thoko tondu hena thoko nene muno ĩrakwo kũrĩa Gĩthũngũri andũ a Gĩthũngũri nĩ ndamũthaitha mukanyita President William Samoei Ruto ugeni na nigetha aturehere maendeleo maria mothe angiona twagĩrĩire tandũ a Gĩthũngũri. Asante mheshimiwa Kagwa Lady harĩ mũmbunge kũrĩa Gĩthũngũri county ya Kiambu. Mũndũ gwĩtwo Wangari wa Wainaina oya bagi yaku uinuke kwanyu Gatundu nake wa Kang'ethe athio kwao Magumu tũrokanĩre rũciũ rũcinĩ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji amutita gũkũ Kumago.